yake, who am I not to give her 100,000? Thank you so much. Congratulations. Congratulations. Aha, mrugo to mantito agigirete na gukuri gikire mundu mukenu. Yego tukiinikia ndera tuko tugitigithia ona hanini ndera akorwo agithie guthie utegutigithiria. Aha, nice one. No ukite guku ndera mundu ugwitwo Jacqueline Wanja ekirite 99 maita mana ni 50 agirigana rimwe akiri nacio ndakora ikiranga 99 wekera 99 cio kamwena uyu ni ndirakunegereria ciringi 99 wekera cio kamwena uyu ndirakunegereria ciringi 1,000 no kwiyaro ya thimu yaku ugathii kura kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ugathii kura kwa paybill business number kana paybill number uroka na wekera 555240 account number uroka wekera kiugomin amount wekera ciringi 99 wekera 99 ni andu aigi ndirathi negerete 100 no ko nduriroka nduri mucerere no ko wigire tha ici tugithira mbere kwino no muruto mantito ugathi wikirite no guthi wikirite maita maigi agwire no guo meke yaku ya kwihotanira igwithii na mbere ikiararukite mantito. How are you? I'm propagated. Ni uranora kuma riri kana? Allo. Hena kaundu nginya uranora. He kaundu karathie guo ngahana ta ndiraria. Kuriro ni cigwitikirite. Cikanjitikira ka mdogo. No karegana na andu aya biu ni manyariraga mundu. Ni uhinjaga ungimenyera uguo. Otherwise uko namna gani? I'm very good. I'm fine. Niguo. Yeni tiga gugitonya. Ani wega uguo. Yeni tugoce watheru. Tugoce mwathani. Yeni tuigue twi choncho. Atiriri. Kuria kwa kiria in the ocean kohana. Yeah, in the ocean. Gwi choncho gutire na uru. No kugoca Ngai muno. Ndirigite gucera mwena ucio. Riu ndikio gwiciria ni urakiona ti kuru tondu no ndiraki. Ni uranora? Ungikiona ndiraimba ri. Na gacio ni rabitie gukenga githithi. Ukamenya ndi muhinyereria. Ungiona mundu uthio wake ni hena kaundu rake gani ta wina to maguta. Ukahana to uracaina. One hakite maguta ni maroneka. One. Kaundu ta kau no na ndanagiro nagurire tha. Kwa jana ni iracaina. Ni rahenia andu ni ya nguru. Mwirori wakwa mantito ena thogithi njeru. Cia hoiti kwa ja. Cia. Kangwire. Wai furendi. Aka kwina andu monetwo ni Jehova, kwina andu monetwo ni Njaicu. Ndo ndatigia riri. Kwirwo yes I do. Hau ni ugwetangirira ho. Kulikana lego ikarite ri. Ndarora riera ri. Abo ikari uguo. Wambe kuhoreria uguo. Abo wethe mbeca. Tuone kana ni tukunora. Hena mundu waina rwimbo umuthi. Ndiruiguire handu. Ndaigo ndahinyerereka ndi muthuri muhinyereriku muno. Tondu atwitire ya maguru mana. Ngai. Na ni kamagwo. Nda kiriguo kuria kiuma giturumira ithu athuri. Atomuri aki. No witene he mundu waugire tuhana nje. We. Ni ndirahonokire nduganjoki na kuu ni ndirahonokire. Ni ndahonokire. Ni ndirahonokire koguo. Riu tugoce Ngai. Twire Ngai ni wega. Niguo. Tondu rucio ni Sunday. Rucio ni Sunday. Yeni. Nice one. Euri. Thina bero kijiragiria kwera mwana wa 0703926135 wera gituthikiriria kugerera Dickens FM atwe live kwera kwa Dickens FM agituthikiriria mwena ucio 97.6 wagitwariria mwena ucio na nigwikena muno makiria we nawe ukire mwena uyu wa Karavisheni go kwa Durumeni TV ajariria thini wa 01144555926 01144555926 na makijariria mwena ucio mundu magithina bero makiagirite oho ndakwena tiriri ndina ciringi 100 iria ndiranegereria mundu uguka eandikithia na ciringi 90 ndakora tiriri tukiina haha ri nguire thiri tatigera 99 ciaku ni ciakinya ta 5 tatigera 99 ciaku ni ciakinya ta 5 geria tu cikinye 5 99 ciaku reke cikinye 5 yegeria tu we ona wero katheci ndukamake ikira 99 ni uciikira na orio gwikira maita maingi ngwire nawe no gumeke yaku ya kwihotanira igugithie na mbere ikiandandukite chukua simu yako 555240 account number ikira kigomin amount urekera ciringi 99 riu ri no tuno gitutware twende kazi twende kazi. Sikiriza Yenderia Isilaeli Majiteto Memigote Hariamba Majitete Ameraga Yeto indere Ijemboya Nagera Ngai wanyu
Iterea mariore mutukerie Ikai muta Ikai wito Ikai muta Ikai Imbasi Ikai wito Igangona Remuaya Tuahota Takumwizira Tuikoko Hallelujah One haravyo Kwagera Mere wako makureka shage Salimia kauso sana MCA Naomi Maina Asante Indere ya Israeli Majiteto memegwate Are ama majitete Mambera Ito indere Inye moira Painagera Ngai wanyu Indere ya mwari wale Mutukerie Ikai muta Ikai wito Ikai muta Uyatayo Yembasya Kairipo Igakona Yemuaya Tuahota Takumure Ayo Laifi One amo Kairipo Basta Okango iwatiania Wewe Ikai muta Ikai wito Ikai muta Uyatayo Yembasya Kairipo Igakona Remuaya Tuahota Takumulira Tuibaba Itugutumia mwathani Omwana uyu wakwa Waturaga tekayu Ukatigara kayu Itugutumia mwathani Omwana uyu wakwa Waturaga tekayu Ukatigara kayu Nitagaitha mwathani Nitagaitha mwathani Nitagirira ngoro yakwa Ngoro nĩinainame Nitagaitha mwathani wakwa Nitagaitha mwathani Ngai nitagirira ngoro yakwa Ngoro nĩinainame Otoria kĩruru kĩa mũndũ Gĩtũraga kĩmũtengeragia Hallelujah Otoria kĩruru kĩa mũndũ Gĩtũraga kĩmũtengeragia Ũguo naguo gũcia muoyo wakwa Itarĩ ciareka hurũke Otoria kĩruru kĩa mũndũ Gĩtũraga kĩmũtengeragia Ũguo naguo gũcia muoyo wakwa Itarĩ ciareka hurũke Nitagũthaitha mwathani Nitagũthaitha mwathani Nitagĩrĩra ngoro yakwa Ngoro nĩinainame Nitagũthaitha mwathani Nitagũthaitha mwathani Nitagĩrĩra ngoro yakwa Ngoro nĩinainame Hallelujah Ahogwe Okahana otaitura Inene ya Nineve Iria matumanire Ukiwa nĩkũmanina Makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia Makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia Meru ana mũndũ tiganio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno
ninera kigiko igwera iye ninera kigiko iteko newera muike pana lutando doakwa asonorira robora ora mwana utusiye udekere ninera kigiko udekere baba ninera kigiko ninera kigiko mwana ni wawa ipo gari nie wepa wetia Naomi Maina Haria Richard Yende muthigari Urikai Tuagerera Uwaro muture Nirutanagira Uwambare nonai Kekirwa lubi Ona dona dinange de baraike ona nauta na nini keira imenyete ana kinyamuthi inoka vitu ari naiyo Israeli,
Rite, Rama Yunegate Kapura, Okera, Dwaro Makuya Jama, Takira Kayo Nita Lumara, Etine Tuge Nitoya Se, Ivenai Yuako Nogo Tura, Etine Nayo Nayo, Emauru, Kanopayo, Ikanayo, Yadu Mayo. Look up on there,
rakayanea Nandini ondera moneana Namago akeana teko igoro Aseke ikidania na godamake Nagera bandera zulabu Echano gekaira tapura Kiri wako megania Nyakwe gutiga korona giku Koguo gutire kĩndona kĩna Kĩga tũtigithũkania nake Ũgakĩana teko igũrũ Kĩrikikania na gũthamaki Abangagera gatĩra glavu Gĩkeno gĩkaira tapura Aya Tuliza kudiwa ya katala kama makiria Jari ya tino 10701 0703 961 04 936 Permano Facebook page Ito Nedrumeni TV Facebook page Nedrumeni TV Hallelujah All the mother Itwariaku, nuanga ikomaria modere ujikire Amere ni ujaire meia Makomode, okadua mugai wagamaki Magano ega mundo gava Urogaso, nuanga ikomaria modere ujikire Uturako wasaga yuna ini Nasiukana ini Amasya nauria de unirwa kosage Itwariaku Nuega mundo baba Urogaso, nuanga ikomaria modere ujikire Uturango wasaga yuma ini Nasiukana ini Nauria de unirwa kosage Itwariaku
Inacio koma churu inde ya koni siorana gia Tukurana kota no mwana ni jara toikata Umai Sikeruturo Oi Ikaikima Soleie, no niye moto, ayuka kotaberia, imoitui, ani ke mwetekera, gitonya thini wakwa, igarura. Ina ciongo majuru koroine yakwa ni cioranagia, itukorana kotano mwathani nĩaratoingata, umai, tukĩrutũrwo, ĩwoi, igeka ikiumaga. Kwaje sana kwa tabako kwa umeitibika dawe napararia mapamako atagozari twaria tu ndorere ciothe cia thina nĩguo cigwe wega na ũtugi wa kũrĩa ũkinyagiria ndoku ĩna kũrũga sande tondũ ũrĩ mwega ĩna gũthaka mwathani tondũ nĩwe mũnyomi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ya yetereire ĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ ĩna kũrũga sande tondũ ndakwatha mwathani Turera kũrĩa kwenda agĩthuĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega ithura ĩmwe kĩambata gĩtũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgota mwathani tondũ nĩwe mũnyomi gũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire ĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgota nĩ tondũ ũrĩ mwega.
yoni eugura kaemeria ete temura ika kwarianaga kiiguria lodi tegela ikise tiganiro ikuria norete jokero kongoine tiganiro ikuria norete jokero kongoine oyo kwenda onari nairema okona maguru sitiri kanagia thoro ya ndaithia uyo kwenda onari nairema okona maguru sitiri kanagia thoro ya ndaithia Io tu
mũthia nayo mathagu ngaikara na Mwathani. Ndikaririkana mĩago ya thĩ no gakorwo tarĩ bata kĩrĩa kĩonagwo gĩkĩguni gũkũ thĩ maitho-inĩ makwa gĩgakorwo gĩtũ ikeno ndanona niĩ ndikaririkana mĩago ya thĩ no gakorwo tarĩ bata kĩrĩa kĩonagwo gĩkĩguni gũkũ thĩ maitho-inĩ makwa gĩgakorwo gĩtũ niĩ nĩngomboka ndĩnama nĩngomboka Irira tora de wakinya muthia yeo mathagu ngaikare na Mwathani niĩ nĩngomboka ndĩnama nĩngomboka waro njũgũke na mathagu irira tora de wakinya muthia yeo mathagu ngaikare na Mwathani
Abandi tisya
Thank you so very much. Tukiditweka kwa makiria agona kwa kire kwa Durumeni TV kayona kwa nikaro riri nichezea moja ya Sami K na nakejera etagwo tena emwena liko hai ni Jackson Gato from Karende ninasikiza kigosho asalimia Tito Patrick and the keyboardist wasalimike sana. Thank you so very much. Hi, Lynette, I'm watching from Githurai, so iko fine. Jeze thutha wa nduma yothe ni ruguka. Hi, ni mere kutoka Gasharage. Asalimia Kamso, alikuwa my schoolmates. Thank you so very much. Joel Shege from Githumu, moja ya Sami Irongo. Thank you so very much. Hata na wewe. Mudogo to Bedi Shiro akijira, congratulations Bidan and the band, keep it up. Good work and keep shining. Asante Magi kama kuna mwana wapo play na kiwa kile tune sana. Aya anake murugo twatiri he na haro ragezi gukugura gituka manti twaraihe agema kuga tafati kuraiha ndiyo wikarati. Haya Ruth Paul akiwa keep up the good job. Matigane na uraihu akwa nigia kwa kodo kage none kage cugiriria ngui niga kauga rucio gakauga Tuesday muthenya wa mugithi. Haya niga kauga muthenya ucio. Haya he niko Garissa, karibu sana karibu na wajia. Mwambie Mantito ahame kagui kana arefuke kama hata refuka ahame kagui kama hata refuka. Mwathani aroigua mahoya macio. Kristo tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Haya aru agicokerio mundu gutoma ina wa Elijah ni agikauga atiri hapana, huyu ni wa kwetu, akihama tunaandamana. Ube ukire na mavans Wangai ube ukire na mavans. Haya no ungewoka na oi ciathi na kuici nacio riu Mwathani. Haya kama wa Kingstar studio Kagari githiniria kure mwana wa gwitu Kinyona wakiona ndo Kinyona mageithie muno makiria gutoka mau Kingstar wa kuma kure mwana wa Kagari. Thank you so very much. Ndiragidikireirie kurikiria. Haya Isaac Mwangi akejira tuned tupo site from Githumu Kimsi and the team mwekwo muno makiria. Ndatigenda kwira ndarakunegerera ciringi ngiri ni igana rimwe ira korwo ngenegereria andu akwa aria meguka makorwo makirikiria kana magikinyia maita matano agakiona andu mokite guka mundu tumite gwituma na gwira gutiri kindu gya bata ta gwituma. Ndira mundu ogwitwo Janet Wanjiru ekira maita matano ni ngiri igana. Ndira mundu ogwitwo Moses Maina wekira maita matano ni ngiri igana. Patrick Njiru wekira maita matano ni ngiri igana. 89 tudekira maita matano. Haya ndina mundu ogwitwo Ayub Muiruri ekirite maita matano ni ngiri igana. Mundu ogwitwo Felista Waithira wekira maita matano we ni ngiri igana okire nacio. Ndira mundu ogwitwo Magdalene Kamau ekirite maita mugwanja ni ngiri igana akire nacio. Ndina mundu ogwitwa atia ogi ndira mundu ogwitwa Salome Maina ekira maita matatu ni ngiri igana akire nacio. Acio no wera nyambite kuguririe ukinye maita matano ndigwicira he mundu ukinyitie maita matano itana negera mbeca. Wenye watu wamefikisha mara 5 nimepatia pesa. Ruri tukithina beto tudora tukitide kata 30 tuini umuturaino ni turarikia tene by the way.
because of very many becauses umuthi tugukinyia thaa thita tugukinyia thaa ithano na nuthu koguo bear with us niwe ti wedding wito, it is not our wedding, it is just that we have to follow the rule. Haya nogi hi, I am Matthew, asalimia Mantito sana, asalimike. Thank you ndakwira atiriri 99 urekera namba ine ho ikira screen yaku 55 or 5240 account number uroka wekira kiugo win amount urekera shiringi mirongo kenda na kenda wekira 99 ciringira mwena uyu acioka mwena uyu machini yakwa wirorera ruta munene ni gucagura maritwa maku ui mundu ugitwa atia Pastor Mother, thank you muno mundu witu thank you asema kama kigosho iko sawa imenibariki hata na wewe ni uli ukamuthinyo mutuhujirie gukomba ithe witu kumundu gwitwo Pastor Mother na pole sana ndirake menyo nake ni murwaru Mungu unakuponye. Salimia hiyo band ni Cherise Chelsea kutoka Mungalia. We mumudisha kagia na maletwa, you teach me with maletwa but anyway agency no agency we understand them muzo Mother Pastor Mother thank you muno na wakinyanira pastor timugeithia muno kimiro gwa thiete gacira ku agerete agereoko. Haya, thank you. 99 shillings tucirekera ndakora utukinyia maita mugwanja tigire urakinya maita mugwanja tigire ni urakinya maita mugwanja na wakinya maita mugwanja ukoro kiri mwena wa besha tigire ni urakinya maita za mugwanja uguo ona wete riroka ukawigirange riu uyu nake ri haya wangai mwadha imwengani huyu na nini kava kwa ngai kigosho iko sawa. Thank you so very much. Ruri kwa mugukoro gituhe ndeka ta 20 uguo cia kurikiriria agoro mwitu rarikiria tene githandu makiroke kanitha na wire andu akiria agithuraia atiriri umuthe tutiraina icio maretia hena iria maretia rona aria WhatsApp hena cio maretia na ndikimere Ngai aromohera mangĩgũithia kĩgongona nĩ gũtũnyitĩrĩire kĩgongona tukĩgũithia kanitha no mũthigithia tũtirĩ na ndanda ona ĩmwe nĩ Jesse iranyitĩrĩra kĩgongona no kuona athuri mekwambata ciro tamenya nĩ kuriumwo na kĩndũ. Hallelujah, amen. Tukiuma ciro no tũrĩikũrũka na kĩndũ. Mũraika wa Ngai no arĩikũrũka nĩguo. Haya very well. Pastor Mother nĩ kũita mũthenya ũmwe thie hujie kũrĩ ndĩraigua ndĩna kiugo kĩingĩ ngaigua njihũrĩrĩirwo no akiona ũrĩa ũngĩ nake baratĩra nginya mabanga rĩ gũkũ nĩ akĩrehire mabanga studio no ndakwĩra niĩ nĩ kiugo ndĩraigua kĩnjihũrĩrĩire ngaigua njihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai atĩ ingĩnengerwo andũ nĩmahunjĩri ta thaa ici nĩ mambata tũmũhothi mangĩruta nginya wa next Sunday ndĩrakorwo gĩtũtwara ihenya ndagĩka ta cigana ndagĩka ta 20 ũguo cia mũico tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tuinũke tũnithanio mũthenya wa rũciũ very well na hau nĩ hega yes mũndũ wa kĩnanda rĩ ũmũthĩ nĩ ahotanĩire mau hĩndĩ ĩyo gĩtware mũnĩ miri warĩaga ũmũthĩ mũndũ wa kĩnanda ũmũthĩ nĩ bindani tagambia ũmũthĩ akĩinũke cingo no ndigwendaga atĩa ciake nĩ hĩu hena andũ tũrabanga nĩiire nĩ hĩu hena andũ tũrabanga gatũbangĩire aya nice one. Thank you so very much. Ukicokire rwimbo-ini ikira 99 ndakora tukirikiriria ukiigua kiuga waigua rwimbo rwarugama utigire ni ukinyitie maita mugwanja iwikira 99 maita mugwanja andu ingi moka maita mana angi makomire maita mathatu ndinauta kengwire ndinaruta magana maigana aruta ngiri imwe mukomire 99 ya kana ta maka ungikira ya gatano ngiuma mbeca-ini ndakora kinya hau ri kinya ho mundu wa Ngai I know what I am saying kinya ho ngwirire huthu niyo yui na ngirigana na we uria cinge gwikara kava wikire ci ona kava wikire maita 10 no tigire no wage na ciringi ci ngiri igana rimwe urekera 99 wekera 99 ndirakona ciringi ngiri igana rimwe oya gathimo yaku akoria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa akoria kwa paybill ni Pastor Mother digia gutheka ruto ndo ariri mwakira muone wira ri what can we shall do Wednesday mugoka mugakindehera kindu na mwaka mweru tutionete mwaka mweru Pastor Mother wono gikindehera kanuku ka nyama ugena hau uguo njukire na gakuku uguo njigue wega niki we haya tutito yes sir ndugito rwimbo tone kazi
Audio request. Gira goro ihore
kwenda ngayumenyage ndikanaga mũno mũno abuye maũndũ marĩa we ũthĩkĩire iyo na ndingĩhota gũtarĩria abamũkĩra kumona ũgoci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku gĩmathani ngoro nĩngĩnjũragio wĩgathe matũũra makũgocaga.
Manderona Jerusalem, Manderona Jerusalem, Manderona Jerusalem, Manderona Katoino, Manderona Jerusalem, Manderona Jerusalem, Manderona Jerusalem, Manderona Katoino. Jerusalem, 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 Cuando
no nĩ thũgũ mĩrimũ na nyagĩrwo nĩ thĩna arabu na matanagĩa tũyuga ũkaga baba no kanjũkĩria ĩĩ nĩ kũgũturia Ngai mũnyobi ũkena gwaita rĩkene thũino niĩ rĩtwa rĩaku barĩa marario nacio kuma na ũgacinĩ ciaku Sera sera mwathani sera ũtũrathime Sera sera Ngai sera ũtũrathime Sera sera mwathani sera ũtũrathime Sera sera Ngai sera ũtũrathime Sera kũrĩa tumia bathomete wega Sera sera Ngai sera ũtũrathime Sera kũrĩa pasta bathomete wega Sera sera Ngai sera ũtũrathime Wale Jesũ athiaga niekaga wega Jesũ athiaga ekaga wega Wale Jesũ athiaga ekaga wega Jesũ athiaga ekaga wega Andũ makĩmũgocaga marathima Jesũ athiaga ekaga wega Andũ makĩmũinĩra marathima Jesũ athiaga ekaga wega Ndakwatie Ngai wakwa ndĩnakwatie tata Ndĩnakwatie Ngai wakwa ndĩnakwatie tata Ndĩnakwatie Ngai wakwa ndĩnakwatie tata Ndĩnakwatie Ngai wakwa ndĩnakwatie tata Oi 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 Ũkagwo igwatia we Ndĩnakwatie Ngai wakwa ndĩnakwatie tata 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 Nĩ
mũrĩithi wa ng'ondu ciake itũngĩũka nĩguo wega ma to no tũthĩnjwo ithuothe atĩ kana tũthĩnje rĩa noru. Thank you so very much. Tugethi turekereirie guo ndakwira ni kurekereria turakirekereria gukwa Domini TV kayona koneka ruriri niri todi cenjetie ni master mwenyewe kama wa Mwangi gakihoka aria magitira kure mwena wa Gaicajiro ni mwagitinda wega mwagitwakirisha thini wa ruracio roketu gwitwo Yune makina mundu wake gwitwo Eriko magitindia wega muthenya ucio wa githakara na wakiagirira kwagirira gutumakira ndariguo mundu ina mulika muizi arasanja yake ni agihora atiri na difference ona yoni no gũgacũna harĩa tamino kana rumarume ihiga arogote na haha nyura. Anyway, thank you so much na ndimucokerie ngatho inyuothe ni kumwita mugegenege mugagitikira guka ti undu wa kawaida mundu gwitwo Mantito. Yes sir. Nakimenya ukire muthuri busy kundu koragwo na kuu uguo kundu gutikoragwo na ngumo no kuo koragwo kou no agicoka ukigiririe mundu kanda yo ni iranora imeriti iranora nayo ti njega na kaundu guthii uguo ambie guthondekererio customize atangithi nduka-ini one nguo mwire ni aranora ndonire ni araheanire iria rekagira last year riu tikie mweri wetandatu gukuhana atia ndiramuonete akioya macuma na ndirahoya Ngai muno akorwe serious namo na kiundu anorete tondu nakuo Central Province ndironire ni kuraneneha uria gutagiriire Central kineneha ndeto yo ndikiagagira na kuria Babylon yaria indo ciake okahora na akirie na ene wacoka agithire mundu gwitwo Njogu wa Kamau na mundu gwitwo atia na mundu gwitwo ni marariganira othe na Karusi Kaigio ndigiriganirwo na mundu kio gwitwo atia na Muthikabu kigithire kinya Muthikabu acio angi no mageithike ciari era acio angi othe mageithike ciari era-ini. Thank you so very much. Ndirakorwo kimuhe kahinda kanini muno makiria mundu auge uhoro na we urekira na 99 umikira ngene henya toni ndro ndathi kuhinga koguo we utekirite ri ya mwisho toko wikire imwe ikuhonokie toko wikire imwe ikuhonokie riu tugire tukuwa uhoro kuma hari aza Mantito ni gukurikia twambiririe rugongo ruria tuke tuikurukitie uguo. Yes mathani agocwo aroinirwo Jesu aroinirwo ringi aroinirwo ya gatatu so toria ngumirite njitagwo Kamso niguo na amiria ngiumirite ningwenda kugeithia Warian njoke ngeithie muthuri wake Kanari wa DJ ngari nene na njoke ngeithie Wanderi njoke ngeithie mukuru ngeithie Afilifu Wafilifu ageithike no so ni susu njoke ngeithie Kiario wa Kinande haria Kangui ageithike muno ndagakirehe ngui nimire mwari wa nyina no aranora guku Ngai ndeto mwari wa nyina wetwo mwari wa nyina nimire brother yake arokunora no kwinora aranora njoke ngeithi tuitu twitu twiri tuhara mwena wa Dodora njoke ngeithi acia ngitana ngeithi othe Ferista akarira mekundumite ndimere mageithike mario haria mari na Wangari wa Eri wakure chairman wa diocese ya Kandara apa ni mugeithie muno ario guku Githurai ni ageithike muno na njire andu akirigitho othe rucio mucemanie twi kou. Nice one. Yes thank you very much. Mwirori wa Domini TV mutungatiri ni ndacokia ngatho acio matuikaga gutwirora muthenya wa umuthi niguo acio macia video itu na ari othe ma comment kuria Facebook page ya Domini TV niguo na ari kuria othe tugucite ya marathime na meke wega. Nice one. Ni njitagwo Bidan Evans kuria Facebook ona TikTok ona YouTube njitagwo Bidan Evans. Ni hoine wa umuthi ni ngugeithia my mom ngeithie my dad njoke ngeithie tuburu twakwa twiri hau turi
umuthi ndikurigwo na irata akwa umuthi nĩ njũĩ nĩ mangĩahũra niguo ngeithie mũrata wakwa Joel Chege njokie ngeithie Ian Ndegwa niguo njoke ngeithie Brian Njoroge na Kama Kawanene njoke ngeithie Jesse Gĩtwae nayo harĩa wĩra-inĩ igue ĩtĩte mũno ngeithie mũndũ gwĩtwo Ngesũ Kahora Kimani na Mose akuze akwetagwo Njenga njoke ndikũriganĩrwo kũgeithia Viki kana Victoria kũrĩa Mĩrũ nĩguo geithĩkĩte mũno ngeithie Mso ngeithie Esther ngeithie Eunice na Joy megũkũ Gĩthũrai nĩguo mageithĩkĩte mũno njoke ngeithie Cirũ kuma Makueni na njoke ngeithie mwarĩ wa Gĩcia kũrĩa Gĩthumu na njoke ngeithie AIC Mũkango Church nĩ matũnyitĩrĩire ona ndageithia Cirũ Ngai ameke wega na marathime Simani harenge omenya wa Saturday kuma thaa 2 nginya thaa 6 nice one aya mũrugutwo Mwembu Mwesh Mwembu akijira master asalimia washirika wote wa PCEA Kireko Church Kandala Parish. Kesho watakuwa na revival Sunday, then after service kuna crusade. Pet Mwesh, don't forget to say hi to my family also nirora haya also Mwembu's family at large wasalimike wote. Show imekuwa poa sana, God bless you so much. Kigosho ilikuwa poa sana, Mkotop, God bless you. Atanawe, God bless you so very much. Mantito. Yes, ade. Eni mwiroreri wa Ndrumeni TV nigua kayo karo riri gaka ni kayo na nikio twi guku ni njitagwo Mantito Msanii na ndi muhonoku ni nje hau no gwetereire ni gwetereire muno ndi muhonoku na haria megwetereire ndi single na ndi muthuri kwĩyaria ndari single mũndũ gwĩtwo rĩrĩ nĩ ariganĩra rĩtwa ainire akiuga atĩrĩrĩ kaba kwĩyaria Ben Gĩthae one wa Daisy kaba one wa Daisy akiuga kaba kwĩyaria na rĩu niĩ ndoka Ndrumeni ndĩyarie njuge nĩ njethete na nĩ kũhanĩte ta kũraringa ihiga akorwo mwĩna hau na mwĩna sister yanyu mũtarahũthĩra Mantito esaba gĩthiĩ harĩa Mũkango ngĩgeria kwĩra Bindani agĩbange gũkĩrunda gĩnyitana what can I do you shall do ĩtoe gĩkorwo ichonjo anyway niĩ ndĩ mũini nyinaga nyĩmbo ciothe iria irahutia mũndũ cia kĩboco nĩ iria irahutia mũndũ tũkinyie hau okay haria YouTube njitagwo Mantito Msanii, Facebook Mantito Msanii, nice one koguo the no kinyone TikTok na ndĩ mũmemerekia nginyie hau rĩu rĩ kũrĩa ũmemerekagia thiĩ kuo tiraguna ma aya ndĩna ngeithi mũndũ gwĩtwo Kabasta nĩguo sorry Master nĩ wamonetio guo ndaigua rĩu ndĩna ngeithi nyambe ngũthũke kũrĩa Richwood mũndũ gwĩtwo Muhesh MCA Naomi Maina nĩguo nĩ anyitĩrĩire mũno na kĩndũ mawĩra ona niĩ nyite mbeũ njĩthĩ nĩguo na ndĩkĩmwĩre no ndĩrageria no ndĩrang'ang'ana na ndeto ĩyo gagĩkorwo ĩkĩrĩ chonjo nĩguo aya first read Magii nimekuona sana sorry haya titho touga haya Breeze ona hena mũndũ rori atĩrĩrĩ Mũthoga Eunice nĩ gũkwendaga acoka kuga hau kai single ati sky single alafu Mwembu Mwesh akiuga atĩrĩrĩ Mantito atĩ wauga kĩ nĩ ũracina nĩ maraigua ndĩrathũkia mĩciĩ thikũ ici ũrona nĩ tũronĩrio ti mũciĩ rĩu nĩ nĩwathũkia mĩciĩ ndĩna list haha ya Mriske JC Saimo Amnish Twini Black Angel Ademos Quinton World John aka Papa na kadenge itangĩriganĩra ĩtagwo Elijah DJ 44 acio gothe arĩa othe mekũndũmĩte ngeithi gũrigene kũkwĩra wathiĩ ũkageithia DJ 44 ũkĩmĩrwo agĩtige gũkĩra ihana ona nore hanini mani arathiĩ na igũrũ ratara rĩanga ndaronekerwo aya na ngeithie kairĩtu nyenda mũno getagwo Ricardo Wambui
nĩ kana gakwa ndĩ mama we ndĩkendete mũno na tũcemanie rũciũ chairman Eri wa harĩa IPCA Kahiga nĩguo Ngai akũrathime mũno nĩ kũnyita kanda ĩno nice one tũcemanie rũciũ harĩa Kahiga IPCA nice Gacarage Kandara nĩguo very well. Thank you so very much. Ni ndakirekererio nanie mundu gwitoke Maniken Kamau Karogo akijira kigosho ilikuwa poa sana na mko top sana. God bless you so very much. Thank you. So you must have a bomb do nakijira wetagwatia no ndikihoke onawe ni adero atiriri hena mrutuma nake na ni akiumire nja ni oke atugeithie atwire koheri ndagakiuge acio maingiraga makandigana nja ona matirekaga ngeithania ngakia ngagukua ku we cannot allow that we cannot allow runi oke agitugira uhoro tukirikiria hau mwena ucio haya watugire upolo wasemele upolo hai muthikiriria wa Drumen TV na ni ngetwo Joseph Njoroge niguo kana ndegwa mwene Githurai ani ngiri kuria uguo Murang'a ngeithie my sister Monica na Monica onge we kuria mwena wa Juja ani Wairimu Marion Njoroge ekuria Garissa Menatabe niguo Esther ekuria mwena wa Thika niguo njoke ngeithie my mom na mutumia wakwa mekuria mwena wa Murang'a ona asiriko the Revival Grace Church maikare mitamboni. Thank you so very much. Muthutire maundu maingi ona guo nigu turakenda bururi uyu ndagakihane mantitu no kwaria atinde akeria wiki nyima no kwaria oke huko ginya kwene no aenda kwaria simtosheke na kwenu nini kwani unasikia dhuti tupo huko nini wewe unasikia dhuti haya anyway ndina mdogo to Tabitha Jerry wekera shiringi 99 maita mogwaja ndina mdogo to Annabel Waitira ekera 99 maita mogwaja ndina mdogo to Christopher Mwangi wekera maita matatu ndina mdogo to Caroline Wanja wekera maita matano acio othe ni ndakorogerekereria naho ni ndigwito master mwenyewe kama wa Mwangi ndakirekereria rucio rucine rwatene rokanira na mundu ugitwo atia rokanira na mundu ugwitwo wa Ngui wa Kahwai akwanjiria githaini gia thaa 1 nginya cihande wega tawega thaa 4 thiini wa tabarira ya githimaini kia Jehova akirekereria guo mundu ugwitwo Lisa Nyuto ni agikorwo guku kuma thaa 4 nginya thaa 7 makiri kana makiri na mundu ugwitwo atia agaoke wika no agikorwo haha we DJ na uga magakorwo nake we magaikorwo nake anyway Lisa Nyuto ni akorwo ha akuma thaa 4 nginya thaa 7 ni akonengereria mbeca cikihanda thaa 10 cia hwaini amundu gutumwirore John Mo nake akorwo agicokereria mwena uyu thini wa tabarira ya kuthathaia gigatoleki cikihanda thaa 1 hwaini nyuma wa Ngari agutwarithie nginya cihande thaa 2 cia hwaini thini wa tabarira ya Gapiro ka Ndurumeni cikihanda thaa 2:50 na ndigakorwo ha thini wa kigoco gia Sunday atugitwarani uguo nginya cikihanda wega ta wega thaa cia utuku ni ndarikia Ngai amwende thengi muno ni guka ndigwiraga ti undu wa kawaida na ndi ndiwoyaga ukiri undu wa bata muno makiria ati we ni ukaga haha ugatwirorera na ugaitigirira ati ndunehera mutambo-ini ona mo makora mena wa Facebook live. Thank you so very much ara matuthikiriria akugerera kwera kwa Dickens FM 96.7 ona nywe Ngai aro murathima muri andu abata gutuikaria haha nginya makinya mathaini maya makuinuka Ngai aro kimwenda muno makiria ni ndakirikia rucio andu akora mwena wa JCM tugicemanie service mapema ndio best atugicemanie muthenya wa rucio kesho mapema sana neti nauga jokiri gatho murugamiriri witu munene agutumwirore John Mo ni gutuhe kahanya gaka ukorwo tukiri haha. Thank you so very much na my very able producer egwitwo Wambui Kabubu nawe salimika sana na tugecokia gatho ni gutunyitira she's our head of production akogwo thank you so very much gutunyitirira mwena ucio na Ngai aro gikurathima muri gutunyi mwa wa Ngari ukimenyagirira kuria mwena wa mohoro gucina wa kioya mohoro na wa kiungania mohoro ru mwena uyu rucio tugakorwo twi mohoro-ini ria turainire kigoco wega riu gagitunyitira wega mwena ucio wa mohoro nake mundu gwitwo atia Mbarakatu wa Kasu umandire mwenyewe akithike muno niwe ukaragwa kituma kirugamirire ma finances ma guku aka ni karajina kanio riu mundu gwitwo Wambui wa Gathu nawe gisalimike sana mundu gwitwo master haria hothe akirugamirire guku akirita general manager agithike muno master githika muno na Ngai akurathime ni gutuhe kanya gaka tuke twiganithie guku Ngai akurathima na kwararamirie mihaka. Thank you so very much hadi siku ya tukulikiana uriku
Mutito. I. Murata tigwo horo. Niona kuraiha. Ngai. Kuraiha ni gwa bata. Andeno nayo. Igirwo ni ya Murang'a. Ndegwa mwene kiria. Mwene Githurai. Mwene kio Githurai. Githurai. Ni wena. Agitwo ni DJ mwene uria ungi akerwo. Renga. Aya, anyway, ni kurekereria turakirikiria. Thengiu muno ngatho cia mwanya. Ngai arokwenda na kurathime urorara wega na urucio gukira guthi kanitha-ini. Ngai agagikwara hora wega. Rucio na ngwiraga bathi kanitha ndugakirigana no kuruta mothi na kuruta gicunji gia 10 ona ngatho ni cia bata muno makiria. Na rumo gutwo bidan umenye wainuka wina haro to hena mundu wi haha utanageithia riu etho umenye no utanageithia otherwise umenye wainuka ukiri na haro ni uga nduna mugeithia riu kuna inyu mwe ku kuraraja mundu gitwo Muthoga Eunice asante sana. Hey Mantito. Hey, okay, yeah, all right, very well. I was not talking. Thank you. I see. I'm telling you. By the way, so kule kwenye ugithirie MCA. Mwene tukwa kugira basari cia andu aria mainaga. Na tuinainage wegega. Na by the way ni wega tumuhe credit ihinda riri. Tondu ni araruta wira mwega muno. Mwira muthaka. Kuria ni guthaka biu. Ni kwenda na ndrumeni mwe cera mwikie ndrumeni kuu. Wone kawira kega muno karutitwo kundu kuu. Ni ngucera na kondo gakwa ga kururia. Ni ngucera ku atari kuo. Jigue gumo. Rwe mundu atari kuo niguo menyaga wega biu. Ugikara ati utwire uratwira cia Mantito ciega ciake haha. Tingiricimenya no eherete. Niguo tumenyaga no. Ukanjia kuigua angane ona ni aronirwo. Ona ni onagwo. Tiete ni aronirwo. Akiuma. Ona ni onagwo. Kiba esede. Tu wika uguo ii. Tu wika uguo ii. Andu twakirutaga wira we. Na mwene ho akiri muthikabu. Tukimira wira kindu tugicererwo. Tukiwa turarie. Kindu thaa 10 tukiumira ri. Tukimuna handu somokete na tu slippers na gacati itari bunge. Na kuto aumaga tukimenya nama matigo wake. Nama. Ndikwa. Ti uri tukigwa ona mundu Mantito nionekaga SNL. Kama iwane umuonire anga DS, angako agaraiboni. Goria kasia giakirwo. Anyway, tusonge sana. Bye bye. God bless you so much. Ninawapenda na mwina handu. Na yothe ni muri handu ngoreni yakwa. Ndimucokerie gatho andu a Ngai. Ni gumwita na mugetikira guka. Na kaundu gwenda kuga na ndakiririkana ni mukuhinyiririka ngoro. Okay, ikutoke. Riu. Thengiu muno ni kumwita mugetikira guka. Onani na riu thina ni ati muticitaga kanitha kwanyu njere ndigagiuka. Ndono ndiricera muthenya umurira mugakinjita. Ona acirika kunyuma kinyone. Tondu urucio gutikarugo. Ikio. Okotira kirugo tigana inani ikejikare guku. Nice one. Thank you so very much. Goodbye. God bless you so much. Ninawapenda sana. Murata tigoro. Nando kaiwe urumwetwa. Otigana mere tigoro. Murata tigoro. Kaienda no toronana. Kaienda no toronana. Sanati. Otigana mere tigoro. Murata tigoro. Kaienda no toronana. Kaienda no toronana. Sanati. Otigana mere tigoro. Murata tigoro. Igukire ndunyumagarie na ruo ni rwatema matatu ni irahura undi igakugoterera kaienda na toronana kaienda na toronana Mantito tigana mere tigoro Murata tigoro kaienda na toronana kaienda na toronana Mantito